Riu ni ajitaga tata. Riu ngwendaga riu wewe hau ni tondu wa riri. Haria ariganirwo ri. Ugeka atia? Ngauga. Ukoiga. Na nikyo wanengerwo microphone. Riu ri karibuni sana. Wena umete Murang'a? Imete Murang'a. Murang'a kuhana atia? Kigumo Gacocco. Gacocco. Na Gacocco ni ho soka ugathie Keiria Ngoro. Kana Keiria Ngoro haraihu. Keiria Ngoro imwena wa Karega. Gacocco. Aya, he muthugu wetagwo mundu gwitwo Maina endagia maburana aria Girogoni. Hindi ona nie rendagia mibuto. Maina agikorwo ni uranjigua Maina wa Gacocco ugeithike muno na no nyende unyandikire namba yaku tukianirie thutha wa hema. Karibuni sana Shosho. Mundu gwitwo Patrick Maina ri wanjira ati orire mwaka wa 2011 mweri wetano. 2011. Okay. Ni wago ciarwo ri 1975. January. All right. Ni ndona andu a TV ni magitu joini na ndenda ukunyita ugeni ngugeithie na ngeithi cia mwathani ukire mwega. Mwathani agocwo, tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Yesu ni mureithi, icio nicio cia kurino. Riu wewe hare uri uratwirorera Ngai akurathime na gwike wega. Twakunyita ugeni tutwarane nawe nginya hindi ya ciri handa thaa 4. Ino ni tabarira ya njanjo ukimemerekerio ni Dr. Manyari kuma guku DSM Place, Kijabe Street, muciĩ munene wa Kenya, Nairobi. Karibu. Na riu twina mutumia ogwitwo Lucy Wangui uria wi haha moimetio kuria Murang'a Gacocco aretha morio ogwitwo Patrick Maina guciarwo 1975 orire mwaka wa 2011 na nikio tukiri nake haha uguo nyina wa Patrick Maina. Riu ri Maina oreire ku? Oreire aikaraga kia Maiko. Arutaga wira wa miako. Na ni ndakiri gicagi. Riu ni riboti ndarehirwo ngeirwo Maina ndaroneka. Ukirwo Maina ndaroneka. Ni ari na andu, ni na family. Ni matiganite. All right. No riu akuheire riboti iyo. Ucio wandeheire riboti iyo ni ura maikaraga nake, mwari wa maitu. Ngikimwira amucarangie kuu area iyo. Na akimucaria nginya akimucaria kwa borithi. Gukiaga wakimwaga. Iwa mwaga ikijira nera mwagire. No ni undu ni ndari gicagi ndio ndu giakihotire gwika. Ndugakimakana nekio tabarira ya njanjo akiri haha na tutirehagia oro na ndururu gwiciane muigua tugitangatha uguo. Riu angikorwo we ni uratuigua na wina undu ta uyu na no twende na no wende kunyitanira hamwe na ithuĩ kaundu kahuthu muno ingira thiini wa Facebook ya Manyari Original andikirwo ndumiriri hau uguo ni tugukorwo tugikwariria. Riu ndenda tugetha mundu gwitwo Patrick Maina uria woreire uhu kia Maiko. Na nginya muthenya wa umuthi ndari onekana. Arutaga wira uri kuma mundu gwitwo wira wa miako ari Vudi. Wa miako ari Vudi. All right. Ni mugokite na mbica? Na agikorwo ni mukuneanite? Ni ukuneanite. Shege agikorwo wina mbica ya mundu ugwitwo Patrick Maina no nyende utwikirire thiini wa TV ya Kameme oro riu niguo tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Patrick Maina. Thank you mundu gwitwo Shege. Mbica no amekira na niwe yo haria maitu ngirora thutha ni ukuona tiwe ucio no we no agikorwo no wonete mundu ta ucio mundu gwitwo Patrick Maina araniria na ithuĩ na agikorwo Maina ni uratuona na hari kiundu giatumire ugakiehera uthie wihithe no nyende waniririe hamwe na ithuĩ gutiri undu njogu andu ni kwaniriria maranagiria. Na wendete gukuririkania aria tugwika ndenda hore star 441 hash umuthi turahuthira star 441 hash star 441 hash ukuheo box ithathatu na waheo box ithathatu cagura ka box kamwe maundu maku magaikara makiri chonyo star 441 hash ugihura star 441 hash waheo box ithathatu cagura box imwe mundu uretwo Lea Karemi, congratulations. Ena shiringi 81,400. Leo thaici mundu mutongu acagura box number 2. Haya, leo nyina wa Patrick Maina. Leo ndenda waririe Maina. Uri oro hau. Shuo neire hinya.
hinya na we nĩ ũĩ atĩ ona mũndũ akĩgekwo agekagwo na ciugo mũndũ akĩrathimwo arathimagwo na ciugo ta rĩu githĩ mũndũ ndakĩragwo Ngai akũrathime ta especially rĩu we wĩ mũciari ũngĩruta kiugo wĩre mwana Ngai akũrathime hatirĩ ũndũ ta nganja mũndũ ũcio no ekũrathimwo haya ũngĩ ningĩ ũcoke ũtige ningĩ mũgambo ũrume mũndũ no kũrumwo arumagwo no tondũ kanua kau Ngai agathondekete na mũhiano wa kanua ga kerĩ na ombire na kanua ga kerĩ rĩu tũrenda tũmbe kĩũndũ gĩkĩ kĩa Maina gũcoka na mũciĩ wĩre Maina nĩ niĩ mamu wanyu Lucy wa Ngũi ndĩ gũkũ kwa njanjo angĩkorwo nĩ ũranjigua coka na mũciĩ ta mwarĩrie Patrick Maina ndĩ gũkũ kwa njanjo njũkĩte gũgwetha ũngĩkorwo harĩa ũngĩkorwo ũrĩ harĩ itangĩmenya nĩ ha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ndĩragwĩta mũciĩ nĩ tondũ ndiakũhĩtĩirie ona ndiamenyire ũgĩthiĩ ũngĩũka no ngene na no ngene mũno nĩ ndĩragũthaitha ũke nĩgetha twaranĩrie mwarĩrie mwehe ciũria iria ũngĩenda kũmwĩra no mwĩre maũndũ kuma athiĩ rĩu ndũtũraga na thayũ ta mwĩre Maina kuma rĩrĩa wathire nditũraga na thayũ na baba wanyu nĩ akuire Dina mbere na mũhe ũhoro ndũkamake ndirakenda ũke twaranĩrie nawe Maina nĩ tondũ niĩ ndiakũrakarĩtie wathire oro ũguo no ngĩũka no ngene mũno nginya ciana cianyu no ikene ũrũgwĩtwo Maina agĩkorwo ũratũigua coka na mũciĩ nĩ ũru na nĩ njugaga ũrerwo nĩ mũciari ucoke rĩrĩa wakeneneha rĩrĩa mũciari arakenda gũkĩhurũka akĩrorere wĩra wake na agĩkenerere wĩra ũrĩa akĩrutire we nawe ũkambĩrĩria kũmũrĩragia ti wega na angĩkorwo nĩ ũranjigua to Maina Patrick Maina mamu wanyu haha no maithori araita we nawe angĩkorwo nĩ ũranjigua nawe wĩkĩte kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa Maina arĩria mũciari nĩ ũru ti wega twendaga mũciari akarĩra maithori ma gũkena katiguo nyina wa Maina katiguo Wanjikũ twendaga mũciari akarĩra maithori ma gũkena na rĩrĩa hore *441# *441# box nĩ ithathatũ waheo icio ithathatũ cagũre ĩmwe *441#. All right Wanjikũ we nawe ũngĩra Maina atĩa niĩ ngĩra Maina atĩrĩrĩ acoke mũciĩ nĩgetha ndenda ũmwĩre Patrick Maina mwana witũ niĩ no ngwĩhoe ũcoke mũciĩ nĩgetha mũciari waku agĩe na thayũ kuma rĩrĩa woimire mũciĩ mũciari waku nĩ anyitirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ na rĩu no ende ũcoke mũciĩ nĩgetha onake ngoro yake ikene Maina ndagũthaitha harĩa ũrĩ wĩyumĩrie na nĩgetha nacio ngoro citũ ikene tũtũraga tũgwethaga tũtũraga tũgwĩciragia na rĩu ũgĩcoka na mũciĩ no tũkene mũno Maina. All right, thank you. Ina Maina rĩrĩa ũkũmĩrĩria na kiugo kĩmwe gwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha nĩma tiguo na nĩoĩ na ũngĩona Ngai akũrehete gũkũ kwa njanjo rĩ hakĩrĩ na ũndũ mwega Ngai abangĩte ũyũ nĩ mwaka waku mwaka waku wa kũgirio maithori ndetha maithori macio baitwo mũthĩ rĩ matuĩke nĩmo ma mũico ma ruo hĩndĩ nĩwe ngĩũgaita maithori make magĩkeno Ngai amũrathime na mwĩke wega mũngeithanĩrie kũrĩa gacoco tiguo haya wanjĩra gacoco kĩrere na kĩiria ngoro no irie no itũra nĩ kamũkabi thengiũ mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega aya ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na ũcio nĩ nyina wa Maina na mena o family ya mutumia wa family mutumia no etirwo nĩ Maina mama githĩ tiguo eno amwĩtire tata sorry ndenda mume
tondu riu ndirenda gutheca ciangi na agikorwo Maina ni uranjigua please coka na mucii murugwito Stacy nake ni akinyire orotene aima guthondeka riu ndaigua riu ni atuikite expert wa satellite dish riu atene wa me adjust wega gutire mutambo kugwa gutire bas tuthiete oro wega na Stacy kungikorwo hena mundu ungi no tumudunge njanjo na ndirenda wewe fange na ciringi ngiri iria ciothe ukwenda tamaka it is yours for the asking when we ugucagura ukwenda bia cigana ndirenda hore star 441 hash star muthe turahuthira star 441 hash box irahayo ithathatu cagura ka box kamwe angikorwo nduri waria king'otore muthenya niguo uyu muthenya waku wa kwihotanira king'otore ndogwirire riu ndukamake ukeyumia ta kahuno ka ndego na ndugekire ngoro matangari niamu Ngai agwiciragia meciria mega na he kaundu kamwe ingienda gukuririkania ngwire atiriri thino ni ya Ngai thino na iguru mundu gwitwo Stacy na uthikiririe wega thino na iguru ni ciao ni cia Ngai na ti cia cucu wa mundu Stacy gwenda gukwira ati thino mandiko moigaga atiriri thi ino na iguru na indo iria ciothe ciri kuo igacoka koiga na andu aria othe mari kuo ona mavururi ma kuraya ni cia Ngai ndenda kururira hau ni cia Ngai koguo ndirenda uikare wiyumitie ta kahuno ka ndengu no gie na witikio munene muno ati kiria giothe wendaga Ngai no wakunengere tondu twero ni cia Ngai na gutire mundu undu kana kindu kingigiria ugakinya kuria we wiriragiria ni tondu maundu mothe ni ma Ngai nginya muoyo ni wa Ngai nginya andu acio witigagira acio makwahithagia ni a Ngai ugugitigira niki ndirenda wiyumie utumure kanua gaku uge ati uge yes I can do it I can make it ni tondu maundu mothe ni ma Ngai kiria giothe wiriragiria kana ni migunda ni ya Ngai ngari macuma macio moimite thino ya Ngai kindu giothe ni kia Ngai kana ni wira itia kiria uretia tondu timu cia mundu wa thi ni cia Ngai etiguo mundu gwitwo Stacy bas coco mwega we mwega ohoro waku poa atire thina we mwega we mwenake ni kwega muno we witagwo ni njitagwo Sipora wa wira kuma Embu uyu wetagwo atia mwenake etagwo Kereni Kanyiva Kereni Kanyiva kuma ku kuma Embu na wajira wetagwo Sipora wa wira wa wira koguo mumite Embu tumite Embu no tuikaraga Athi River aya eno ucio ndaigua akirwo ni MP uriku ndaigua gitu ni etagwo atia aiguire gwatua kwario andu maramwitia muno aretwa atia who is that guy he must andu no kumwitia Dika ni Mukunji or something he must be a great guy be serious all right na ndwa bumugeithike riu ri turoka gwetha mundu gwitwa wa wira twoka kwetha sister yakwa etagwo Asiriponi Mbere Siriponi Mbere Asiriponi ta spell yake Asiriponi S L I P O N Asiriponi Asiriponi Mbere riu ri sister yakwa ciaritwo ri sister yakwa ciarirwo 1977 akiura ri akiura 2015 orire ku orire Athi River riu koguo ri inyu muikarite Athi River riu ri uyu mwina kene mamu wanyu uyu ni mami kai wathire atia sister yakwa ri ni anyuaga ndori atiriri mamu wanyu ndirona ta turanyitana kai wathire atia atiri undu no pressure no pressure na ni atwaritha
na tumĩaka no nĩ atwarithagia nĩaiguaga nĩaiguaga ona kwaria nĩ aragia. All right. Kana nĩ gũkĩmũkĩria mũmũkĩririe tene ndamenyerete. All right. We nawe mũroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM tabarĩra ya Njanjo ndĩra hũre star 441 hash. Ũririkane ũmũthĩ nĩ tũcenjirie tũrahũthĩra star 441 hash. Star 441 hash. Ũkorwo ũkĩheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ anguka na box moja narua. Asante sana. Leo twina sister ya Asleep on Bere uria wori 2015 na mamua wakire guku Karen Kanyiva. Karen Kanyiva, we mwega? Wega sana. Ohoro waku? Mwa. Leo ri ate kairitu gaku korire ri? Au gakura ri ndagiririkana. All right. Leo turagetha mundu gwitwo Asleep on Bere uria worire 2015 na mamua wakire haha na nundu wa tumiaka ona mathina macio ngwiciria no mo macongereirie pressure iyo gukiongerereka kana tiguo no ngwiciria undu ucio no amu affectire muno. Aya leo tukiri haha na bica ni mugukita nayo bica ya bica no anegera Stacy. All right, thank you. Na bica nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na mũtumia ũyũ wakĩrĩ haha na njugaga angĩkorwo he ũndũ wa kũrakaria nĩ wega mũkarĩrĩria tondũ rĩu kĩũndũ gĩkĩ no na rĩu nĩ kĩhahithĩtie mũtumia ũyũ gĩgatũma nginya afya yake ĩkorwo ĩtarĩ njega. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo wa wĩra ndĩra warĩria your sister atĩ wanjĩra nĩ kũnyua nyuaga nĩ anyuaga riu anyua hana gugutara ta kiongo kirare kiaka karatara uruka na riu agĩkĩũra na agĩkĩũra nĩ arĩ na ciana yarĩ na ciana igĩrĩ ciana cirĩ oho cirĩ riu ngwĩciria nĩ andũ agima mũirĩtu nĩ aninĩte thukuru na kĩmwana kĩ form 3 all right. Haya riu rĩ mwathamĩire athiriva rĩ tene kuma 2010 nĩguo mokire tene moikaraga ku gwitũ Embu athiriva nĩ wĩra o nĩ wĩra ũgĩcoka ũkĩgucia mũkũrũ moikarage nake kana all right. Haya ndenda warĩrie your sister umwĩra mwĩgũ kwa Njanjo na rĩu rĩ eki ũguo oke tondũ rĩu maũndũ harĩa makinyĩte ti hega nĩ tiguo Asleep on Bere sister yakwa ndigwa Kameme Njanjo ningĩkũvoa bara fonte ũngĩkorwo wathiĩre ucoke na muciĩ tondu mami no avinyĩrĩrĩkire muno nĩguo gwĩciria ona baba no athiĩre mwaka wa 2017 nundu wa mathĩna wa mau rĩu ningĩkũvoa bara ũrĩ ũke wana wakorwo bana atĩa nĩtũgakwamũkĩra ũrĩa ũbana. Asleep nĩ wakĩrwo harĩa ũrĩ ũigua mũgambo ũcio ũcokerere family mamu wanyu haha na ndaigua wega no nyende warĩrie mamu wanyu mwĩre arete Asleep nĩ tondũ na tarĩ we araigua mami ario bau wĩre mbere hau kũrĩa angĩkorwo arĩ warĩrie bau mwĩre oke acoke na mũciĩ nĩguo aya no mwĩre rĩu nĩ warwarire koguo ndakaikare mũno na kũu oke na oka nĩ ũkũhona ĩtiguo mbere ũkorwo we kũrĩa rĩu ũkarimu ya bari ba Kameme mwĩre nginya rĩu nĩ warwarire ta mwĩre ũguo ta mwĩre nginya nĩ warwarire acoke ohone ciana warwarire yoke abone. all right. Mũndũ gwĩtwo Asleep on Bere gũcokera mũciĩ mamu wanyu akĩrĩ haha na nĩ ũkuona nĩ wendo wa mũciĩ wendo mũnene mũno mũtumia warutirwo o ũtukũ kuma kũrĩa athiriva nginya haha nĩ tondũ wa gũgwetha coka na mũciĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩnene atĩ nĩ makwendete. All right. Mũndũ gwĩtwo wa wĩra ndĩra mume ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkamũtirika ithuĩ tũkũruta wĩra nginya rĩrĩa tũkona mwana ũyũ wanyu na tũtirĩhagia ona nduru. It is free of charge. Ithuĩ twendaga o mũgaikara mũgĩtũvoyagĩra. Bica ya Asleep on Bere nĩ weo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia akĩoneke. All right. Nawe ũgwethaga kĩng'otore nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ wĩna bills ũrenda kũrĩha maũndũ maingĩ rĩra ũhũre star 441 hash box nĩ ithathatũ cagũra box imwe mũthiĩ wega Ngai amũrathime mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gwĩtwo athiriva
Embu kwanyu gwetagwo atia? Runyenjes. Kathunguri. All right, thank you so much. Ngai amurathime andu othe a Runyenjes Kathunguri ni twamukethia. Nitiguo mundu oigaga kabisa. Na kuga marathimo no uguo kuga marathimo kabisa. All right, ino ni tabarira ya Njanjo na ni tumwendete muno ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui na ngona na tuthiete oro wega we live on Kameme FM na thini wa Kameme TV. Nini joe we mundu murathime na ndakwira mau ni maandiko makoragwo makiuga ati thi no na iguru ni cia Ngai ti cia mundu no tuweke kindu oro giothe tukanyithania ningire maandiko mange macio ati erire Samueli ndateagira andu mauthi nikio ndire kieha Stacy tukana korona kieha Ngai ndateaga andu ni tondu wa mauthi mao kana ringi uri uraria nginya misamiati ya Gikuyu wanyita All right, thank you so much. Karibu sana. My sister wetagwa atia? Kabi. Josephine wa boy wanyu kafi. Josephine. Mundu gwetwo no ngari hau hena madam wokite last time wetagwo Nekesa na ni acokire. Ndio kana ni akinya. All right, mwere riu ahorere ndagekire ngoro matangari riu. Tutagwo atia? Josephine yo kafi wa boy. Josephine. Kawa niki gya gutheki ugu. Asha. Uga. Goko ni muciĩ kuga ngoro ndekirwo matangari we ni urona ari wega twikirite ngoro matangari aca ngoro gaikara isi mataru no we na tukuo twega iguru ona ngoro ikirwo guo umenyaga mundu outright ngoro yake ina matangari wona kuringana uria ara behave no uria arari andu umite ku ni nyumete Nyahururu no njiarĩirwo Gatukuyu mangu. All right. Yes. Leu koguo we kwanyu ni Gatukuyu. Guciarĩrwo ni kuo gwitu mucii. No ni kuo kwanyu mucii. Bas ni uguo. Leu ri. Kwa bare yao. Wagicia wa Gaweru. Leu no urite. My younger brother. Etagwo atia? Pasco Waweru. Pasco. Waweru no waguciarwo 1985 April. Akiura ri? Last year January 2024. Yes. Orire ku? Oko Gatukuyu. Orire Gatukuyu. Akiuga athi wira kuria tutoi ni kwathire. Ni anyuaga? Once. Arutaga wira uriku? No kuhaso here and there. Ifarua. Ifarua. All right. Nini ngenagira mundu uria uretungumania. Tondu ni wega mundu gwika atia? Wetungumania. Riu ri mamu anyu ho? Sha, my mom is late. In fact, tutire na muciari. Mutina muciari. Iwe ti ukimurugamirira. Enda wikarite hau ri. Umwaririe umwire Pascal Waweru waimire kuri ari. Ni ugukite na bica yake? Ni ndamiheana. All right. Shege harurukia bica ya Pascal Waweru. Uria worire last year 2024 na ginya muthenya wa muthe ndarionekana. Na kamuiria bica harurukitio ndenda hore *441# box ni ithathatũ cagura kamwe haria gagukorwo kena utonga waku. Sister Pascal, taria Waweru. Pasco okurio ngikorwo ri ni the your sister majui na rito Nyox majority niguo majitaga my brothers ona andu amegicagi ingi niguo majui ngakwariria we kuri uri tondu kuma ria wathire last year ugire wathi wira na nduigana kuga ni kwathire ni tukoretwo tugitangika ngoro citu cikaga thayu kabatu ngiyumirie tumenye kuri uri ona ngiaria tu ni tukuiganira na nikio njukite guku ndina mana mwihoko ati ni ukwiyumiria. All right, Pascal Waweru kuma kuria mangu Gatukuyu coka na mucii
nĩ tondũ nĩ wetereirwo na ti wega mũndũ gũgĩthiĩ na ndanakiuga kana angĩkorwo he ũndũ rĩngĩ wakĩonire gĩtwĩre Pascal Waweru angĩkorwo he mũndũ ningĩ ũmuonete twarĩrie twĩre harĩa arĩ nĩ tũkũmũgĩra sister yaku Nyox akĩrĩ haha. Nyox ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra waku na tũtirĩhagia oro na ndururu ũthiĩ wĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũrĩ gwĩtoro haha tũgwĩtĩra brother yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega wathiĩ ũngeithanĩrie. Na inyuĩ mũrathimwo mũno nĩ wĩra ũcio mũrutaga na mũtikananoge nĩ kũũruta. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Tũgũkinyia hau tondũ ndona Dan Wainaina agĩtũthomere mohoro. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Asante. Thank you so much. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo nĩ thaa 1:30.